Hĩndĩ ya kambĩni cia ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kaunti-inĩ ya Naikuru, atongoria kuma kaunti ĩno nĩmanyitanĩire harĩ gũtetera itua rĩa gũthamĩria mĩhang'o ya ũkui wa mĩrigo kuma gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa Mombatha nginyagia mwena wa Naivasha. Makĩarĩria mũingĩ marĩ mwena wa Maĩ Mahiũ, atongoria aya matongoretio nĩ ngavana wa Naikuru Lee Kinyanjui nĩmaugĩte itanya o rĩothe rĩa kweheria mĩhang'o ĩno gũkũ nĩ ũndũ ũngĩmatunyũkithia nyama kanua-inĩ rĩu mũbango ũyũ ũkĩgwetwo gũtura mĩeke 4,000 ya mawĩra kũrĩ aikari. Tunaweka industrial park ambaye itakuwa ikiajiri watu zaidi ya 4,000 wakati mpango utakamilika. Zaidi ya hapo tuko na logistics, yani kumaanisha cargo ama mzigo ikitoka na Mombasa inakuja mpaka hapa, na wale ambao wako Rwanda na kwingine wanakuja kufanya clearing hapa. Atongoria nĩ mokĩrĩire na njĩra nene ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩa kwa ihinda ĩkoretwo ĩkĩrĩra mũingĩ wa gĩcũa-inĩ kũmacokeria motungata mothe gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha. Watu wa Mai Mahiu mumekubali? Mumekubali? Hatuwezi tukakubali hiyo maneno. Ati hii pesa yote imeletwa hapa, barabara imetengenezwa, tumelete container inakuja kuwa cleared hapa, ikiondolewa hiyo kazi yote itaondokea. Kinyanjui nĩ augĩte waki wa gĩcukĩro gĩkĩ ũkĩrie kũrĩkĩrĩra rĩu akiuga gũcenjia ũndũ ũyũ kwaya gũtigĩrĩra mabirioni ma mbeca morĩire. Biashara yote ambayo imekuja hapa Mai Mahiu itakuwa imeenda. Mimi kama gavana wenyu nataka kuambia hivi, nikiwa gavana wa Nakuru hatutakubali hii industrial park ifungwe. Hata reli hii tungetaka hata imarishwe zaidi, lakini si kurudi nyuma. Tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere ikerĩkana gũkũra hamwe na gĩcukĩro gĩkĩ kwa mũhiano mũtaratara wa maĩ ma kũnyua ũrĩa ũgũteithĩrĩria gĩcukĩro gĩkĩ na aikari a matũra marĩa marigicĩirie. Hii ni mto mumeiletewa ambaye mtakuwa mkiteka maji miaka yenyu yote. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.